Riri njatũkano cia gĩũteti ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ciakĩrĩirie gatagatĩ ka atongoria athure na amwe a mamĩnĩsta thirikari-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩtige ũteti na ĩtungatĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire makĩria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Rigathĩ augĩte nĩ kĩeha kuona atongoria magĩkĩrĩra ũteti wa mwaka wa 2032 mĩaka 8 mbere ya gĩthurano kĩu. When people started bringing succession politics of 2032, inherited destruction. I want to ask our leaders, hiyo maneno muachane naye. That is too far away. It's unnecessary, it's unhelpful, it is inappropriate, it is irritating. Let everybody serve the people of Kenya for now. Akiaria arĩ mwena wa Sigowet kaunti-inĩ ya Kericho hĩndĩ ya kũthia mbeca cia waki wa kanitha, Rigathĩ augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na ciĩranĩro mama iria yerĩire mũingĩ cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na ũthii wa na mbere wa bũrũri, maũndũ marĩa atongoria thirikari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrĩra. Let us all rally behind our president and implement the plan. We have a very good plan with 5 pillars. Mambo ya universal health coverage, mambo ya housing, mambo ya manufacturing, digital superhighway and creative economy. Our hands are full with an agenda that we promise the people of Kenya. And now we lead from the front in assisting the president to succeed. Oho Rigathĩ nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwaka-inĩ wa kaunti cia Kericho na Kisumu kũrĩa gũkoretwo gũgĩtumũka ngahĩha mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩra njũragano na ũthũkangia wa indo, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ gavana wa Kericho Eric Mutai. We are solidly behind His Excellency the President William Ruto and yourself, because we are one government, that of Kenya Kwanza. We call for unity both in the national government and the county government. Okaida-inĩ kau Senator wa Kericho Aaron Cheriot nĩ akanĩte ndeto ĩrĩa kwandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agwĩtĩte mũcemanio wa hi na hi kwarĩrĩria njatũkano irĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Let nobody set an agenda for us. We have our agenda yetu ni ya kuunda chama yetu na kuifanya ikuwe na nguvu, so that we have a strong party. And UDA party is a party with an ideology. Kama leo naona hii mkutano ambaye naibu wa rais anakimbia na mimi nitakuwa pale. Hii ni mkutano ambaye tulipanga zamani, ni mkutano ya mambo ya NEC. Tunaenda kupewa update ya uchaguzi ile ambaye imefanyika katika counties 5 ya UDA. Nyinyi mnaita ati kuna crisis meetings, sijui maneno gani imetokea. Wacheni bana kukua watu wa kuchochea. Oho mũmbunge wa Marago wa Mĩrĩ wa Maua nĩ ateteire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuma kũrĩ atongoria arĩa maramũhũra gĩũteti, rĩu akĩũria mũingĩ wa Kĩrĩma ũnyitane thutha wa Rigathĩ. Speaker witũ aretanire kũrĩa Western na ndanerwo nĩ Turaibo. Kosi aretanire nĩgetha marĩrĩrie ũhoro wa mũgũka, matirerwo nĩ Turaibo. Koguo Kĩrĩma nĩ tũtiga kũguoyohio na tũtigũconoka nĩ gwĩtwage ma community na tũtirĩ na apology kwĩ mũndũ hau naho tũrĩ na mũnini wa bũrũri twĩ thutha wake.